Ohagi kana juge one time. Gaito mo ladi ya. Naga Bishop Ben nigataga gituthika. Na ni nigataga ko ndo amwico kwaria mathiko-ini manyu mukiri othe. Koguo Bishop Ben ndugako ina haraka ya gututiga. Uguo Sir James yagweta ni ngumuhe wete ndikwenda kwaria. Na ti undu wa kugia hadafu. Ni heho ino. Kuria gwitu ni tuhikagia andu a kuma miena na miena. Ai mutumia ni moraga kuria Kiambu. No ndirona mutumia wa Mathio aya orite. Ndarigagwo niki. Arika na heho ri mweteire kwao. Ni gukindiria akindagiria mucii. No ndakena guka guku na kwina kieha ndire mugeni ukujikite harambe nginya kuria muno wa Cairo. Itura iri othe ngiricite ni we ndire mugeni Muranga na guku Mathio aya. Ndikwenda kwaria muno no nyende kwaria uhoro wa Joel hanini na kiria gitumire njuge kabandike maundu mothe njuke guku. Joel ni mutungati wa andu. Hindi ndaigua handu Joel etanite atungatwo we mwenyewe. No hindi mune atutire birthday yake. Imagine Joel ekite birthday. Na kwa na COVID, na kwa na lockdown, na gituita na kwa kirabu-ini. Kuma hindi ndaigua Joel etanite handu. No nyere kwikira mukonde horo cio wario. Joel ni mundu mwe ngoro njega muno. Na ni tutire twahitania. Tiga hindi mo ndamuhete wira atabani gokona ria gutia Wanganangu na arutire wira mwega no ndiramenya haria twahitanirie mwico muthenya wa mwico ndathire kwikirira hema mwenyewe. Joel andiganirie na wira wakwa turi wa marakara no ni muthuri wa bata muno na ni no nyende gukwira Joel wikae na ngoro yothe yaga gutungata andu na ndakena kuigua nginya mwana roa na Kiengei turunjuga no ni turuaga na Kiengei na Kiengei ndaigua tene utana honoka no ari murui no na riu hana uguo ndukanje gucambia andu abara tondu hatire handu mahunjio mau hunjagia uri watwira Jehova etagwo Jehova munene wa kwaya etagwo munene waki waita koguo kacira no kaguo na ndakaigua ningiona hindi yo kiria kiari metha-ini kiria wari na kiundu na gitwira no kuria kana ya Galili ti ucuru waruga gukoguo na ni ndigwira kuongerera hanini ni ndira kwirora maundu njikare ndiroire maundu no ndaigua uria kuhana no ndaigua kiriro guti undu itarona na ndigwira kuga undu tondu ni uria maundu mahana ni ndiramenya uria guguthie guku tondu tau wiki turari ndari kundu gitagwo Dubai. Bishop ndacemania na muthitu mu Kenya araruta wira ku airport ya Dubai. Arajita ohanda kujita na mheshimiwa kana waziri. Arajita Moses Kuria. Ohagi kana juge one time. Gaito mo ladibena mweke wega. Asante sana. Mheshimiwa Moses Kuria nduri wiki twina Regina Wanga niwe na ni athire kuria Njoro nikuo munini wa bururi ari ni twireka kwirwo mukawa-ini ungi mutana ikira hau muge one time aigu tugikiuga one time no ke Regina nake ndaugira one time akiuga three time tondu tutiramenya ni time iriku uguo Moses we love you we wirorere maundu wakinya ni gutushape we are here just as Muthoni and the rest are doing we are here na tutirathama bururi.